Rally ikoretwo arĩ mbĩtĩka cigucagĩrĩria andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa mwaka ũyũ ndũtigĩtwo na thutha. Mwena wa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC gũkũ kaunti ya Nairobi nĩkuo athaki matwarire ngari ciao nĩguo mbĩtĩka ici ikorwo ikĩrongorerio mwena wa Kasarani nĩguo irorio mwena wa Naivasha gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru. Kambuni nyingĩ ciumĩrĩtie kũhũra mbĩtĩka ici njeki na amwe ao nĩ ta bengi ya KCB na kũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno augĩte marĩ cemba na nĩmagũthiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra mbĩtĩka ici. This is a very important sport. We know what it means even to our young people. As KCB, we have a program within which we are trying to promote our young people so that they can have ways in which they can be able to meet their own needs and in a more productive manner. I will not say that much because I have been told time is not on our side, but I want to assure you, sir, that for those who are participating, please know this is an important event. Minister wa mathako Ababu na Mwamba nĩ akumĩtie mũikarĩre wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ akiuga ũrĩ handũ hega kĩmathako. To lead the nation in welcoming the world to magical Kenya, Kenya the land of Hakuna Matata. And we tell the world, karibuni Kenya, twende Vasha, Eastern Rally. Your Excellency, we are delighted to have and to continue the partnership we have with the FIA and the WRC. We are absolutely happy, glad to have Kenya as one of only 13 rounds of the World Rally Championship Series, and indeed the only one on the African continent. President William Ruto no ũrĩa gwĩkinyĩtie handũ-inĩ hake nĩaugĩte atĩ mĩthako nĩĩrehete ũrũmwe na nĩĩgũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra gũkũ akĩũria athaki a Safari Rally kuongererwo thikũ makĩria ma kuma thikũ 3 nginya thikũ 5 na rĩtana rĩu rĩakorwo rĩgĩikio kũrĩ Minister wa mathako Ababu na Mwamba. That opportunity, and I am looking forward to a wonderful Easter beginning tomorrow. And as we flag off these men and women, they told me, the Safari Rally drivers told me, they want this rally to return to the 5 days that was before. Now we are doing 3 days, they wanted 5 days. Ababu na Mwamba and your team, FIA and WRC, I think it is time you consider the request of our rally drivers. Miaka arĩ 71 kuma rĩrĩa mbĩtĩka cia Safari Rally ciakorirwo ikĩambia gũkũ bũrũri-inĩ nacio cia mwaka wa 2024 ciakorwo igĩthakĩrwo mambura-inĩ ma thigũkũ cia Easter kũrĩa ciakorwo ikĩhũrwo cabi kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nginyagia kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa igĩtabanĩrio mwena wa Naivasha na kũrĩa madereba kuma mabũrũri-inĩ ngũrani magũkorwo magĩthiĩ na mbere gũthima na hinya nũ ũgũkorwo akĩhotana mbĩtĩka-inĩ ici. Ribotera Muthingi TV ndĩ gũkũ nyũmba ya mĩcemanio ya KICC njĩtaga Wangũi wa Njaũ. Haya.